Uguo niguo kimurigi ikaraga riria geikeria. Karibu sana muingi wa Kiambu urauga nduri urathoma riboti ya BBI niguo mahote gutua matua maria makinyaniru iguru ria riboti iyo. Itura-ini ria kwambira rimuru aikari a mwena ucio marauga matire marakinyirwo ni kovi cia riboti iyo na koguo marahoya atongoria ao mamatwarire kovi icio kuria matura-ini. Reke tuigue uria mararia na mundu gwitwo Gikunga. Nĩ ngatho Michael Njenga na Ndĩritũ Waihũra. Ĩno nĩ kaunti namba 22. Mũthenya wa ira Deputy President nĩ aracerete thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Rari kaunti-inĩ ĩno, na kũrakorwo no teti mũkaru wa arĩa mathurĩtwo nĩ aikari a gũkũ makiuga mũruti wĩra wa mũingĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩira mũnini wa president nĩ gũkorwo ũcio nĩwe wamũheire wĩra. No makĩria ma mau nĩ atĩ nĩ gũkoretwo no teti ũngĩ na ngarari cia nũ wagĩrĩire gũkorwo akĩhĩtũkia BBI. Nĩ Wanjikũ ũyũ wĩ gũkũ ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ ambunge arĩa tũcagũrĩtwo matwarĩrwo BBI kũrĩa bunge na marĩkie kũmĩhĩtũkia. No aingĩ arĩa megũkũ marauga BBI ona matirĩ maramĩthoma, matirĩ ona marona nĩkĩ kĩu marerwo mareherwo kana matwarĩrwo kana gĩtwarwo kũ, ona kana nĩkĩ includĩte hihi maũndũ marĩa mangĩenda mahĩtũkio na mekĩrĩrwo makĩria ta gũkũ kwambĩra makanjĩra ũramba kũrega kwaria cia barabara ĩna haha thutha ũgatũrehera BBI yake. Bishop twĩnawe haha ta njĩra atĩrĩrĩ, BBI we nĩ ũrĩ ũramĩthoma na angĩkorwo nĩ mĩthomete rĩ ũkwenda twarwo bunge mahĩtũkie kana ũkwenda ũreherwo we ũmĩthome na ũtue woni waku? Niĩ njĩtagwo Bishop Garoya na nĩ ngoretwo ngĩmĩthoma ngathĩti-inĩ, ngĩmĩiguaga kwa Inoro, ngĩmĩiguaga kũrĩa kũngĩ. No rĩu nyamũ ĩno ĩna kĩhĩngĩca kĩnene mũno, tondũ wa mbere ndingĩhota kuga nyamũ ĩno ĩtwarwo bunge, tondũ korwo nyamũ ĩno yatwarwo bunge ndoiga andũ ĩtwarwo bunge. Rĩu ningĩ nyamũ ĩno ndingĩhota kuga atĩ ĩrehwo referendum nĩgetha ithuĩ ta aikari a gũkũ kwambĩra tũmĩhĩtũkie, tondũ no nginya wambe ũmenye nyamũ ĩno ũrahĩtũkia nĩ ndũ. Ingĩenda nyamũ ĩno ĩrehwo kũrĩ raia gũkũ kũrĩ wananchi nĩgetha nyamũ tũmĩvare, twamĩvara wega rĩ tũmenye nĩkĩ kĩ haha nĩgetha ndikae kwĩyoha. Ndiũĩ ũhoro wa kanitha ugĩte atĩa, ndahota kwaria ndĩyohe na ndĩ mũtungatĩri, ndahota kwaria njohe raia arĩa angĩ kana bũrũri ũyũ witũ. Na thĩinĩ wa bunge ĩrĩa ĩratũtongoria gũtirĩ bunge tũnyarirĩte teo, wona yaneyo bunge na nĩguo makorokire, nĩ mũrona ũrĩa maratwĩka. Gũtirĩ mũconi ũrathiĩ o bunge wa gũtwarĩrĩria magatũhĩtũkĩria tondũ mararingwo ngundi ya nda nĩ tũĩ. Ũguo nyamũ nĩ ĩrehwo ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũngĩhota kwĩmenyera tondũ tũtirĩ na mwĩhoko na bunge ĩno ĩkuo. Ngĩhoya atongoria twĩnao tumanĩte na mwathi no MP witũ agerie gũtonya nake gũkũ ũguo macinani akĩiguithagia andũ arĩa mataramenya BBI nĩ kuga atĩ, tondũ andũ acio nĩ matũraihĩrĩirie mũno. Ithuĩ tũraigua maũndũ atĩ nĩ marekĩrwo bunge na kũu no atongoria arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩtũrehera maũndũ mau nĩgetha tũhote kũmamenya nĩ matũrĩ tũtimonaga. No nyende BBI ĩno tũreherwo twambe tũmĩthome, tondũ ona mwana ambaga gũthomithio akahĩtũkagĩrio kana akeka atĩa akagwa. Nĩ tũreherwo BBI gũkũ macinani na nĩgetha tũmĩthome twĩtĩkie kana tũreherwo riboti nĩgetha gũkũ tũmĩthome. Wona twamĩthoma nĩgetha twerewe, wona twaerewa tũcoke icokio kũrĩa bunge, tũtige kũreherwo referendum rĩngĩ tondũ tũkũhũthĩra ningĩ mbeca nyingĩ cia thirikari o ũrĩa tũrahũthĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ. Kũroneka aikari aingĩ matirĩ marakinyĩrwo nĩ nyamũ ĩno mareta nyamũ ya BBI, na koguo marauga mambe mareherwo mamĩthome matanatue itua rĩao kana ĩgũtwarwo bunge kahĩtũkio nĩ ambunge na kana hihi mekũrenda referendum nĩguo merutĩre mũgambo wao. Kana we kugaga atĩa? Niĩ njĩtagwo Mwaũra, no ha mawoni makwa korwo ona ĩngĩũka tũmĩthome kũgererio harĩ andũ nĩ cost mũno mwena-inĩ wĩgiĩ mbeca atĩ ĩrehwo nĩgetha ningĩ tũcoke tũmĩhĩtũkie. Niĩ no njuge oguo atongoria aingĩ maronire nĩ njega na no yũke ĩcenjie rĩ nĩ hĩtũke ona akorwo ĩkũhĩtũkĩrwo na bunge. Ũhoro wĩgiĩ BBI niĩ no njuge handũ ha ũtinde ũtuĩke costly mũno thĩinĩ wa kũrehe ningĩ mbeca icio, tuge o ũrĩa mararĩ hĩndĩ ya mawoni ĩrarĩa mbeca nyingĩ, rĩu ningĩ tũreherwo ningĩ cost ningĩ billions of money. Ino njuge ĩhĩtũke yothe mũingĩ wa gũkũ ũramba kwendekithia reke BBI ĩno yambe ĩrehwo kũrĩo mamĩthomere, marĩkia gũthoma na kũmĩtaũra rĩ nĩguo megũtua itua rĩao. Aingĩ makiuga matiramenya nĩkĩ kĩu kĩratuĩka gĩtwarwo bunge kana gĩtwarwo kana kĩetererwo kĩrehwo referendum. No mawoni mao makauga atĩrĩrĩ, reke mambe mamĩthome na yetwo nyamũ handũ-inĩ ha Inoro
TV kuma goko kaunti ya Kiambu citagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nyingi muno Charles Gikunga wa Kariuki na twacokia ngatho muno nima aingi marauga nyamu ino tutie turamithoma jenga gutire time ya guthoma BBI ni kuhanga mutu na school fees kana ni BBI ni matuthondekere uchumi BBI ni thutha-ini ucio macio ni mawoni na uthira mbere na ututumira mawoni maku na baitwa SMS ni 2288 halo kimure njitagwo kiarie kuma Gatundu North kiuria giakwa ni riri turaigua mawoni ma Central no twende kumenya mawoni ma Nyanza na matura maria mangi mawoni mao mahana atia iguru ria BBI akauga kimuri geriai kumoria uhoro ucio BBI ni njega no gite gai prime minister kieherio tondu ona mbeca gutire na bururi no thire we naguo no wangui kuma kuria Naivasha ni momo mawoni ma andu aria marakorwo magitwerora thie na mbere na gututumira theinie wa SMS 2288 no warandirie na ithue na njira ya Facebook Mike Jenga na Derito wa ihura nyingi no tukore kuria theinie wa Facebook live jaba wira twina wakiri Paul Mwangi twakena ningi no gutumenyithia kuma haguthie na mbere ningi twina Mheshimiwa Alice na Kathi kuma kuria mwena wa Rware Mheshimiwa heka undu kurikagia ni kugite rutiga gutunyarwo ukirikagia nigetha na Paul Mwangi na akahota ku understand wega ona my sister na Alice ndaigwa makiuria kiu it is true tuhutukirie bilioni 10 nithie tutihutukirie tiala sio murauga tuhutukirie BBI uhingo ucio niguo rathi ugitwaraga maundu makaritwa mugicoka mugitwaro kwa interior wenda kuria guothe kurenda gutwarwo maundu magekwo na dictatorship ni kwa interior because ona kumeta bunge sometimes they don't come in the parliament but I agree with you beca iria andu a Mwangi matumirite is so little. I agree with you muheto to beca tunini muno turia murutite wira natuo na mukarikia wira ucio no beca iria nyingi ni iria hithitwo na hithitwo ni cio iraha kadu cia kuhakadu nigetha meke ura irendekana uhoro wa BBI no ndauga uguo nundu wake wa ihura ugiuria micemanio iria kugonetera twari nyiriri andu a mari ko maheagwo ngiricio 5 o mundu mbeca icio cia budget ine there's no budget icio ni cio riu ndirakwira iria twahutukirie uria iratumirwo igacoka igekirwo andu ndira reject uhoro wao muno mareta ati Kikuyu Council of Elders now andu tumagoka na njugwa na ngothi na ndu mahakitwo makaheo mbeca makarehwo ku mobilization kiama kiria uri muthuri wa kiama niku ni ndaumia ni kwenda kiama ndi na Jesu di kwenda kiama na kimwe na thuri ndo mahire mburi ni ndamahire na ndi kwenda ni ndauma ndacoka kwi Jesu ni urauga wiroreirwo king'ang'a-ini ndauga king'ang'a-ini tandu ni kimuri-ini ati no umire kiama ni ku ni ndi na Jesu kwenda kunjira athuri a mburi ni marahako most of them mwiro ni kumaruta kuragituika kuria saga na mari 500 yes 500 you see ni umagala ateithia president initwe na rezi atukambiriria horo ucio wa Kikuyu Council ni ndambiririe Kikuyu Council wenda ni kuria thika ndwarikana ria twanyititwo nginyitwo mundu andeithie ni Kibaki akiuga turekererio andu aria ngi maciraga ona ithure ko twikate tucire you see the problem ni twathondeka Council of Elders Council of Elders nigetha ni ria tuhitania na Paulo kana uyu emutetiri magoka ta community ya Gikuyu gwikate gutuiguithania na gutuiguithaniria today jeraru ya mara play umuthi they are quiet they are just money but they are quiet uti handu mararia uti handu maronekana on hamwe the only the people who are standing differently the Council ya Naikuru because actually we are completely different no ayari they are just psychopath beca icio Mwangi na ukwira ni na nigora gucokera ngure ni ndigaitie maundu maigana meri kwari horo wa ma nundu wa miaka yakwa na guthima twine two things I will say anything I will say which is true on me andu acio macoka mbeca icio ciothe makaheo icio nicio iratumira kuhakana mbeca icio kumobilize na kugayania bururi ndagaganio ni kindu kingi bomas ni mwa of course mwa higo kanyamo there was money there ogora mobilization ona ginya bunge ni makagore aliko abunge delegates ciothe me I don't know tawni ndandikite ngatheti ndiguthie na ndingiathire tawni ndia kurukwa wana no ndamenyaga ni intimidation irathi gwikate irathi gwikwo kuna no wamionire ai ko president ikarite haria
Junet akiruma kema kia Jubilee president ito gakena na kana no mheshimiwa ohanini muthuri uyu ri mena gikundi kiria kingiri maikarite thi gwa kahinda kanene muno makariria wira mwega na twa support haria wauga ndungithii horo wa wanari ni gukiuga muthuri uyu wira uria mararutire mena aria angi urakira wa toho na nikio turenda kumenya atiriri muthuri Paul please to thathaurire inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩ na riboti ĩno tũthathaũrĩre mwarĩkania nayo nĩ makinya marĩkũ mangĩ kana wĩra wanyu no gũkinyĩria president na nĩ ũguo first nyambe no nyende gũcokera hau mheshimiwa ithuĩ ta gĩkundi mbeca iria tũhũthĩrĩte nĩ mbeca nini mũno na mbeca iria ithuĩ twahũthagĩra no cia gũthiĩ kaunti kũnyita horo kũrehe andũ kwaria nao na gũcoka Nairobi gũtirĩ mbeca ingĩ tũhũthĩrĩte na gukiriha ando sitting allowance so ndo mahaka ngirigwo na travel yao gutire mbeca ingi ona benchmarking gutio nemwe turathire onemwe turarutire wira wothe guku na twenda kumenya uhoro wanja tugathie internet tugathoma gutire mbeca nyingi tuginya uthie ate ruraya tomwaka uthie ruraya gwe na internet gutakiri undu tangimenya uria kurathie kiria thino ndo ruri haria tukinyite ri ithu twarekirie wira turaneana report riboti no muhaka eheo kana mundu ka kumita committee kana secretariat no muhaka eheo mundu ukumenyita ambiriria andu magithomaga na makimenya goria rauga ri kunyite mundu kwambiria kumegania augia atiriri aha kwiritwo gwikuona uhoro uyu ni wako ni wa bunge uhoro uyu ri gutwikite ministry no yari kutau kwina maundu mero ministry ya culture ri ikwo rukuri maundu oru munene wa burudi ni wokuga atiri uyo ni ndetikira to itho thirikari ni yake akio ndetikira ministry iki ogwo mukanyita horo cio mugatwara ministry makerwo twarinda ine no horo cio kuri maundu maguka utiki atiri katiba no muhaka cenjio ro hau niho hagukoria muheshimu arauga maundu makuga ni gucenjia watho macio matiri undu ungi no muhaka mathie referendum magucenjia watho statute ichifao cia gatiba kana ichutiba ici no more statute si ha statutes icio gutie kundu guingithie no muhaka cithie bunge ikorea muheshimiwa ruto no muhaka igothodekwo ta bill yathondekwo twarwo kuri bunge na gutie kundu kungingithie no goka gwotuka ni gugucenjio constitution ri hau niho hokaga watuka hari njira igiri hari njira ya kugerera kuri muingi na hari njira ya kugerera bunge ukiambiriria no hau niho tukambiriria kwaria tumenya atiri ni maundu mariko marende moke gucenjia katiba na riu gwatuka ni gugucenjio katiba ri ni njira iri kuererwo ruona discussion ni yori tutiri turakinya koguo ni kumaanisha atiriri ngithikiriria BBI egukorwo gitwarwo icenjio egutwarwo ati constitution change ni BBI uhoro we haha uke o include o gatiba-ini maundu maria meigie gucenjia katiba thiini wa riboti yo meheri marutwo mau nimo megutwarirwo muingi ndono njira ni igiri kamatwarwo bunge koguo BBI report ni kwariria raragiria gatiba inaririe maundu maingi muno niguo ndauga atiri no muheke ikari othe ne irutanirwo gutuike maya ni maundu ma statute maundu ma interior maundu ma Ministry of Culture so 1 year and 8 months riu iyo ni otoga gatiriri ni uhoro ngerutika within 18 months kugario kuu na gutuma na andu mathie maka implement so jegore gwenda gukwira ni atiriri report ni rokire wa mbere twari ha nawe irero ithomwo na ni nae no nginya tuthome to ni twa promise wa jikuria twari haha na tukiuga even better twarikia nigetha andu acio kuria gikuga akwaragiria mari na kwa Ngũnjiri na Nyeri na kugu maundu matura macio mangi mothe nigetha BBI no ndikana tuike ni andu ma hijackire ri kana ndia solve problem ire agirwo kurwo igisolve twabe tu translate andu aya BBI in a language they can understand language no turaria nayo tondu tungeje kwaria gigithungu kana ona mutetio na Ngũnjiri athia rugame haria Bahati muthenya umwe ndagukorwo akinyeire every person right now uria kwagirwo gukorwo na mwangi matana heana BBI no ni magira ndikite ginya how to do it, how to go about it. Because right now ni uraigua na ni mutongoria ndari aramiona araona ngatheti-ini. So what we need to do, copies to come out as soon as possible. Copies ciumire. Ciarikia kumira,
copies cia gutranslate to ate Mount Kenya itheri ona na kuu kungi guothe kila mundu language ira wajikora understand nigetha ambia me understand nigetha atiri waihura ona inyu mugiuka haha mukaiga atiriri is referendum necessary now or BBI no more important for now in terms of priority kana twambe twekirire maundu ma economy itu mbere arafu maundu mangi macoke mokite thutha-ini niki tuona twambiririe uhoro wa BBI no twambiririe andu angi makaja kugucia na tutige tukaragia maona toka ha because ona gitangatho muthenya ucio na tungithikiriria comments iria mundu wothe amikiriri he andu hell bent ati no nginya referendum withio nona riu ateti wona wanegera ateti riu majaga kugucia where it will fit me better take position maje go take position haria nie guka ku favor nie uria kurigana na ndirenda na niko ndiga atiri wajikwa heo wajikwa ithomere wajikwa eigwire aririkana haria ri ni agatua matua maria wajikwa akakorwo akienda gutua na itige kuheo tari dose by force mutige kuhe mundu tari by force no nginya uge o kana uge ona tondu ramwira aige ndaramenya ni ati araigana ni ati agirwo gukorwa akiuga nguga atiriri BBI no ona yato guthieri reke andu mathome including ourselves twarikia guthoma ri ona tutambite kuga kana referendum kana guthie bunge twambe to understand is it really addressing the issue na ndikwira ati wakiri ati matiathire matioririe maoni mandu tondu acio no andu ona acio monire ni andu na ni a Kenya na ni mari na right ya kuga uria marenda Kenya thie na mbere that's a fact until where we have reached uria kuri ni atiriri ndikahae jakwo ni andu mena maundu mao ma kwi benefits nigetha ithie uria mundu arenda ta ona wakinya waje kuga atiriri ni ndinona BBI ikiuga iria twathomeirwo ni wakiri uria wari kuo ndinona ikiuga anga prime minister ime mwena uriko in fact haria uria ndaiguire ni mbunge atuo prime minister ni appointwo ni president reke waji kwathie igwe kana ena bata wa kwenda kwandika andu angi wira kana hatikinyite kana enda kuongerera andu angi wira na niguo ndenda gukura atiri hena handu mareta shared prosperity among the 9 points shared prosperity wakiri na wi haha gwiciria atiri ni maundu macio ni ho hara address economy tuta mwena-ini wa macani mwena-ini wa iria mwena-ini wa ngirigasha in terms of that twambe tuge atiriri ka cross kau kanyitwo kamweri tucokere kuria matura-ini maitu turie atiriri niki giathukirie cai niki giathukirie macani niki kiratuma iria ni raimire ciringi 35 ciroka ciringi 15 anyway na twariririe twi serious ni ndu tiri waihura twikana imira guikia kura ri ana he mundu moiga haria tutingithi guikia kura na andu ahotu andu ona mataramenya ni naku ana andu ona wamatwara mwena uyu ungi matira ona magario ro kwenda so all these things and even that point maraiga corruption fighting with corruption institution citore agiko ni cironekana it is not well built or riu citirahota kurugamana na ungumania ri what do we need to do to strengthen them do we need to have also a branch of them at the county levels and how you see those are the things that we need to be talking nigetha tutethie muingi witu no wana gwakinya haha ati nyingi tukumihura referendum nigetha tuongerere iti kana to benefit a few people it will not work in the right manner tondu right now tukiaria mundu gwitwo Jengari na we ni ukireri some of us have stayed in the traffic for a very long time ni undu ni kurairire na kwarikia kura ifarafara ni thukanu muno ndungihota ku reach people so when you come to talk about positions and you have not addressed iria twetaga the basic need niguo twetaga twi cukuru clothing food and shelter I could hotete ku address rado this kind of things ucoke nyinge no ka kumaigirira undu ngiru no atuma mariganirwo ni what kiratu hara kirarukagira muno ri na twambiririe ni kuonania ati tukeriria maundu ma mothe ri reke tunyitira inisi kenda na tusinyite twi very very careful na gutika koro handu andu ni maja gukoaswo kana kuforcwo meke uria matarenda and the first thing tondu mundu gwitwo Mwangi ni watura ati andu angi mutiramenya ni andu ari kwacio angi maguthi kuneo BBI no nigetha mahote kumenya kana ni parliamentary kana ni referendum me if you ask me they could have finished all that work rather than do nyingi yume kurio nyingi twarirwo andu angi mari kiwe to nio mamioi akiro mara understand mamenya atiri akiro mara understand no maoni maroyaga mari kia kuona maoni matikirekie mweshimwe arathia kauga wega no arikia kuga wega ri no muhaka thukie tondu ni ambirie ndauga atiriri hena chapter itagwo shared prosperity itari na siasa ona hanini
neraria maundu macio mwecimu arauga ati kugayana utonga wa bururi uhoro wa agriculture nigithukitie na ni arauga maundu macio mothe me BBI na turoka tuga kindu kimwe kwanza githukitie ngirigaca vio ni cartel na turoga very urgently no muhaka kururwo cartels iria ciroraga ngirigaca na cimunywo cieko na civunjwo riu ndungiuga mwecimua no renda implementation ya BBI na ndurenda ko ungirauga atiriri ko macio ni maundu maria turaigatana na muri no uge BBI no muhaka implement na maundu macio na maundu macio matire na referendum ndirenda kogo macio ni mamwe ma maria magiro ni guthie straight kuri macio ni betwagiro guko tukingatana riu na ministry ya concerned nigetha tumenye atiriri thini wa ministry ori nikige kwambiririo nigetha turute wira uyu within 18 months tukorwo tuvunjite cartels icio ciothe thini wa ngirigaca maundu maria turari horo wa ngirigaca wa referendum ri no maundu ta 10 less than 10% nimo mara concern horo wa referendum less than 10 ona no uko ni 5% maundu maria maingi nimo magiro tuguikara thi tukiaria na mwecimu tukiga atiriri ni hakunidwo watho upaswo ni bunge no ndu wa kuraga cartels icio uguo niguo tungiraria riu ti horo wa kiria wa bure mwecimu arauga horo wa au ntogoka ketuke kuriwe kathi njeka hena andu maroiga atiriri Mwangi na mautire wira mwega urari wira wa guterikie ni oe to ne joe mutanyire ne joe ne oe gikoyo kiu guterikie ni kuga atiriri ni kwenda urenda gutenjera tondu kwa muhiano ri mwecimwa mwegukuri twerirwo big 4 maundu mana nyumba ma mwiri ngirigaca hamwe nake na igana kwina the big 4 no riu ukeuria atiriri conversation iri rathie na mbere kathi thaa ici ri nyoro BBI na implementation 90 riu ngeuria atiriri twina vision 2030 ni ndirigita kumeigua kwina ngejenga era to vision 2063 ni ndirameigua ngeuria atiriri wa gukorwo tu ni kuri ithu turareithio nyikioro uguo twikore maundu ma bata tondu riu wagua 1 year 18 months kugura uga ni nginya 2021 twerekeire githurano 2022 tugakorwo thini wa gukoroga na hari maundu ma onako kwina ndumaruga atiri he ministry no igukorwo ikiruta na wira no ngirora inegene kuma sagana ucoke uke Bomas turari ebuna kuria kuki arage ningi no riu nginya magavana magika harambe ni kwina wira ukuruteka kweli kathi okorwo atongoria ithuĩ twĩ haha twanjĩrĩirie no tũrũmĩrĩre mũgambo wa president ũrĩa akoretwo akĩhe andũ direction no tũhote kũruta wĩra. Number 1 ndaigua mwecimu ngũnjirie uga kũrĩa niĩ ndarĩ Sagana na nĩ ndarĩ Bomas no niĩ ndionire mbeca koguo uthiĩte guothe thiĩte guothe no hotire handũ niĩ njemanĩtie na Kang'otore ona Sagana agana ocete we no ngaro tendete kanyamu gicera ate ko mutongoria wa kanyamu kana gicera ithondo katere kana gicera niĩ ndionire kanyamu koguo ndikiuĩ mbeca ĩno utana nĩ mĩtũkie tũtingĩ rĩu rĩ niĩ wa mbere na niĩ ndavotĩire thirikari ya Jubilee hau niho thĩna ũkomete because all this confusion wa mĩthikĩrĩria wega rĩ aria maranyita mwena na aria maranyita mwena ũyũ rĩ it's actually the president na president ndirauga atĩrĩrĩ both the president and the deputy president wathikĩrĩria andũ a ODM rĩ kuria Raila raumĩte rĩ acio mararia kimwe na matironeka mena hu no ithui andũ aria mari a Jubilee kana aria mathurire Jubilee acio nio matukanite so if you ask me andũ a Mount Kenya if you ask me starting point tandũ a Jubilee na muheshimiwa niĩ nĩngũgũtũma na rikorwo mwahota mwambe muthie mucire uria mwaciraga 2013 2017 mugoka mugatuhoya kura muri kindu kiu riu ni mwahukanire na nikio kuri na all this confusion na waihura twathie Sagana ri na tondu ni ndaikarite hakuhi muno na haria mutongoria wa bururi ariirie ri augire atiriri andu aya ni ndaigwa mathina manyu mwanjira ni iria mauga macani mauga kahua na niĩ ndi wanyiri indo icio cirikuo akiongerera nginya pyrethrum na indo ingi na mucere no akiuga no amwirire ni augire ni akwete mawoni ma andu na nero hau niho mathina makomete tondu na rimwe akiaria ri ni andu ni mamuririkanagia kuria mathina mao aririe kahora muno na ni oragia ciuria na andu makamucokeria riu ri augire giti kia minister wa agriculture aheanite Mount Kenya region intentionally niguo tuhote ku address maundu mariku no ru warora ari twahukanire even the CS for agriculture handu hakorwo makihota kwaraniria na Jumbe ta muheshimiwa wa Kimani na andu ari angi na president especially niguo mahote kwariria maundu maya ri no uratongoria mucemanio
wa munge tondu Jubilee ori ina miena iri kuri na mwena wi na guku na kuri na ungi hana ta wa mungethaniro o wenyewe ri ni mararwa ni mangethanire until they put their house in order mabe marie macoke moke matuhendeto ni tondu ithu turaikara ithu tutari bunge turi nja ya bunge ri we are almost getting confused. We are confused. Tondu uria matwiraga tukimathura uguo tiguo mararia uria mararia tha ici and I like Mheshimiwa Kimani. Mheshimiwa is very bold ni ndimuthikagiriria kaingi muno no boldness iyo Mheshimiwa riu mitware gikiro kiu kingi kia parliamentary group cokania idudu mwarie kindu kimwe Kenya begutinie ungiaria na muthuri tikio njuriri aikwira ndarebia no uhe wira no ndirebia kwina bilioni ingi anga ithatu cianengerirwo muthuri wetagwo munya nao marauga ati mamwitaga ndokaga riu gukariga atiriri tondu muthamaki nake oimite tuthu njengari no agirie kuhura mucarica ito ndona torenda ku exonerate utongoria ukenda gucokereria aya bara aiko mamuhoyaga bara taga wira ari wika ndeuga atiriri tondu hau haina andu marauga ni tari iheni magiukira njenga kirori ri no takoragwo kirori iguru igutia koragwo kuma president deputy njenga wakorwo ni ta county ya Nyeri kwina governor kwina andu othe ugu kuma 2030 niki tuta inyu mwinaja tondu na tamuracogotha no ndigwaga makiuga ati ni metagwo magathii waihura tareke gucokeria kiuria kiu problem iria nene ri na andu aya thure ri o wenyewe ni mahukanite a Mount Kenya region kuri na aria mari na deputy president na kuri na aria mari na mutongoria wa bururi. That's where the problem is. Na interpretation ciao wa mathikiriria ri na Alice ni John ogwetikania na ni atiriri amwe nio marauga maroneka aria mari mwena wa munene wa bururi ri eigiao nio makirite kitha ici ndiraigwa makiuga undu no aria mari mwena wa deputy president marauga report ino ethire bunge ni tondu hari na mundu renda ku hijack process ni tondu hari na mundu renda gwika atia ni wa mbere if you look at it andu ni mabe mathomo and most importantly kwaje okoro kuri mundu agirwo ni gukenera BBI ino ri it's the deputy president. For the first time ginya Uhuru we mwene 2013 2017 ona ndathire kuhoya kura kivira now arari na njira ciothe cia guthi kuna kwigangara na kuhoya kura then BBI and corona ta deputy president ari we na thina ndirona tari we na thina no ndirauga atiriri tondu oiga abunge aria maramu support nio maranegena ati he mundu wokire uria tugana githungu to spoil the party na Murkomen ari very clear ona Bomas ari very clear ni augire uguo no no ni ta andu amwe na wa deputy president mahatiriirio muno tondu wariku ni ndionire ta mahatiriirio. Let me say this hanini he handu aria auga ati gucokaniririo andu macokaniririo andu mareho hamwe auga nya gutuma wira thiwite andu ayo mere kimacokanirire na iko gikauga atiriri Kihi Gikuru na ithe ati ni ari karemwe kaitwikiria tucoke kaida atari kunene